Nditimurano ya giturwa kia ugavana wa Nairobi ni thiete na mbere kunyita thinga gatagati ka ahũranĩri matiganĩte a giturwa gĩkĩ. Gũkũ kĩama kia Jubilee gĩkĩoneka gũkorwo kĩgucĩrĩirie ũng'ethanĩri mũnene gatagati ka arĩa monanĩtie nyota wa gũkarirũkia bendera ya kĩama kĩu gĩthurano-inĩ gĩũkĩte. Umuthi Muhuraniri Richard Ngatia na ũrĩa ũrahũranĩra giturwa gĩkĩ nĩ acokirie maratathi make ma ũamũrani kũrĩ kĩama kia Jubilee arĩ meharĩria-inĩ ma gĩthurano kinene, kũrĩa ahinyĩrĩirie atĩ nĩeharĩirie wega gũthiĩ gĩthurano-inĩ kũng'ethanĩra na arĩa makarũgamio nĩ ciama ingĩ cia kĩũteti. The reason for me that I've chosen Nairobi is to come and sort out the mess we have seen in Nairobi and to make sure that the noise we have had in the past will be normal. One is to make sure that businesses have a conducive environment to work in, to make sure that particularly Gikomba market is a place that we are going to sort out and make sure that we look at water and sanitation, which is a serious problem as we speak. I have listened to what he has said, and knowing where we have come, where we are coming from as a people, as a country, as Nairobi dwellers, you can actually see the stark difference between the previous management that was available and what we are now putting on the table. Ngatia rĩu atuĩkĩte mũhũranĩri wa gatatũ wa giturwa gĩkĩ kĩa ugavana wa Nairobi kuonania nyota ya gũkarirũkia bendera ya kĩama kĩa Jubilee gĩthurano-inĩ. Thutha wa gavana wa ihinda rĩrĩ Ann Kananu na mwonjoria Agnes Kagũre arĩa rĩu matanyĩtwo gũkang'ethanĩra ithurano-inĩ cia wamũrani. Nairobi holds 60% of the GDP of the entire country, and therefore it is very important for us to have a leadership that understands business, a leadership that will be able to have conversations with captains of industry across Africa, across the region, and across the globe. After this, of course, we'll deal the issues of nominations, and we'll deal with it in a manner that is useful after the 22nd. And thereafter, of course, we'll fall within the timelines that have been set by IEBC. So we are within time, and we are doing well, and we are happy. Ngatia ũrĩa kwa ihinda rĩrĩ nĩwe mũtongoria wa kĩama kĩa wonjoria na iganda bũrũri-inĩ KNCC augĩte ũmenyo wake harĩ gũtungata honge-inĩ itiganĩte cia wonjoria nĩ ũmwe wa maũndũ marĩa mamũgucĩrĩirie kũrũgama giturwa gĩkĩ nĩguo akagĩa na mweke mwega wa kũramata na kũgacĩrithia rĩera rĩa wonjoria Nairobi. And the experience that I've seen across the globe is an experience that I really want to tap in and bring into Nairobi, bring into Kenya, so that we can prepare Nairobi to become the hub of Africa Continental Free Trade Area. The management of this city is not something that we are going to gabble with. We may have gabbled with it in the past. And when we hear and listen and receive papers from individuals like Richard, who are demonstrating a track record of networks across the globe, not just local networks, somebody who is able to re-establish Nairobi as a hub, a financial hub, then we are happy as a party. Oho nĩatanyĩte gũkang'ethanĩra na ahũranĩri a giturwa gĩkĩ na ciama ingĩ iria ciũmbĩte ngwatanĩro ya Azimio la Umoja angĩkorwo magathiĩ nginya gĩthurano-inĩ kĩnene. No wa kwĩyumĩria nĩ atĩ Ngatia nĩahinyĩrĩirie kĩoneki gĩake gĩa gũkarehe mũgarũrũku kaunti-inĩ ya Nairobi makĩria harĩ kũnina turianime arĩa makoragwo mahotometie ũtungata wa mũingĩ. Ũndũ ũrĩa mwandĩki mũnene wa kĩama kĩa Jubilee Jeremiah akĩonia atũngĩrĩtie ta kĩambĩrĩria kĩerũ harĩ ũtongoria wa Nairobi. Ngĩribotera Kameme TV, njĩtagwo Muhura wa Gunya.